Gũkinyĩria rĩu andũ 76 nĩo makuĩte kumana na mũiyũro wa maĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Atandatũ makĩrĩkana makuĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mathiru na andũ 29 nĩo magurarĩtio gũkũ 19 matakũmenyekana kũrĩa marĩ. I'm going to read a statement. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, kaunti ya Nairobi nĩyo yandĩkithĩtie ikuũ nyingĩ iria irũgamĩire 32, Nyanza ikuũ ithathatũ ũndũ ũmwe na ithũĩro rĩa bũrũri. Gĩtaro kĩa irathĩro kĩandĩkithĩtie ikuũ 11, gĩcũa-inĩ ikuũ igĩrĩ na Mount Kenya ikuũ ithatũ. The Kenya Meteorological Department has alerted the public to brace for ever heavier rainfall in most parts of the country, especially in the Rift Valley highlands, west and east of the Rift Valley, including the Nairobi area, southeast lowlands, Lake Victoria Basin, and the coastal region. Residents in all of the mentioned areas are advised to be on the lookout for potential floods, flash floods, and poor visibility. Mwaura augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrathũrima wanangi ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩno na mũno gũthũka gwa barabara icigo-inĩ itiganĩte nĩguo kwambĩrĩria gwetha ũrĩa barabara icio cigwakwo werũ citigathararie mĩhang'o ya arutwo gũcoka mathukuru-inĩ kiumia gĩũkĩte. Sections of various roads that have been affected across the country, including 10 kilometers of the Modogashe Habaswein Road, 15 kilometers of the Bodika Dab Road, 1 kilometer of the North Horr Kalacha Road, 10 kilometers of the Namanga Amboseli Road, Ihinda-inĩ rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi yugĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwarĩire mĩtaratara mbaranginyo ya gũgatigĩrĩra gũtirĩ na ihĩngĩca cia ũkui kiumia gĩũkĩte thukuru ikĩhingũrwo. Hata kama serikali inawasaidia usiende kujitupa ndani ya maji. Nimeona kwa video watu iko na lori wamejaa, wanaona gari ingine pelekwa na maji, wanarudi hiyo lori wanaingiza ndani ya maji. Kaunti ya Makueni nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ makuĩte kumana na mũiyũro na gũkinyĩria rĩu mĩĩrĩ kenda nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo rũĩ-inĩ rwa Musi no andũ 10 matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Tayari hapa tuko na miili saba na kuna mwili wa nane tumeelezwa tayari unaletwa umepatikana pale kwa mto. Naomba serikali isaidie watu wote waliopatwa hii msiba wapate watu wao, pia wawasaidie wawashike, sababu wengine hawana pesa. Maya magĩthiĩ na mbere rũĩ rwa Ica Kĩmangũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ runĩte thingo thutha wa maĩ kũihũra gũkĩra gĩthimi na gũthararia mĩhang'o ya oro mũthenya gatagatĩ ka matũra ma Ngomongo na Kutus. No maĩ maya mangĩtemerwo mũtaro mwega kuma Kutus, makorwo na drainage njega kuma Kutus, maĩ maya matingĩoneka maya monekete. Mokire na rĩu arĩa me kũu nĩ makuamire na no matwarĩrĩirie gũtirĩ ũndũ gũtirĩ matirĩ ũteithio. Thirikari yugĩte nĩ ĩraikara ĩharĩirie kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩtuthũka ĩkiumana na maĩ ma gĩko na gũkinyĩria rĩu nĩ ĩthondekete ceceni ya mwanya thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta gũkũ Nairobi nĩguo kwamũkĩra riboti ciothe ciĩgiĩ mũrimũ ũrĩa ũngĩtuthũka. Pale KNH kuko na operesheni kama kutakuwa pengine na mambo ambayo yanaweza katukia, magonjwa ambayo pengine yanatokea. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.